Ngwataniro ya arimi KENAFF yugite niguo kuhurana na ngige iria cigomeire icigo nyingi guku bururi-ini, thirikari yagirire gwitikira na kwanirira ati giki ni king'uki niguo ngwataniro na ikundi ingi citeithiririe hari kuhurana nacio. Yuge bururi utu ni national disaster netha kinya andu angi moke matuteithiririe netha ngiwi icio ciothe ihurwo na nigetha ciothe ithire. Arimi maratarwo mambiririe kugetha irio iria marona ta cikurite migunda-ini yao mbere ya citharikirwo ni ngigi niguo metheme na ng'aragu. Arimi ndamuthaitha tuige irio cia ng'ombe na uingi muno makiria, tuthondeke silages, tuthi twethe maciro tinagie mahuti mothe tuige tondu ngigi ngioka ichage mahuti ma green ndi kwacha kurigia kuri na igathi hitukite, koguo tutie kubidi ngigi ndata irio tungihota kubidi ng'ombe citu. Ngwataniro ino ya arimi ikinyita mbaru mendekithia ma arimi guthondekerwo thogora utaracenjia wa indo iria marimaga ta iria, kahua, macani na mucere, makiongerera ati guthondekwo kwa watho wa thogora uyu ni gukuguna arimi na kumahe ngoro ya kurima. Murimi mwithi arima ni aramenya ena ashwarity ati ndarima thogora wa kiria ndirendia ukorwo fulani koguo iyo ni ku encourage kilimo biashara thini wa yuthi tondu matigukorwo discouraged what if we make losses. Koguo maundu macio mothe mekirwo thini wa BBI nigetha arimi othe mame support provided matiwekwo maikare maratathi-ini ni mako implementwo tondu koguo twa maratathi-ini na kuri ko implementwo tutiakenera mana mane haha icoka thie maratathi-ini ya ko implementwo. Arimi aya ni moritie thirikari gukinyaniria mawatho maria merigite kugathikwo ma kugitira murimi kumana na indo iria cirutagwo nja ya bururi. Kurehe irio kuma na bururi wa nanja ni gukorwo undu ucio ti mwega thini wa bururi witu, haswa ithuĩ ta mbeu njithi aria turarima na tukaga gwa kwendia irio citu. Ni vizuri serikali hata ikiwa itatoza faini kidogo kwa wale wangetaka kuleta vitu ambazo sisi tunaweza tengeneza, itozwe hiyo faini ama customs ndio wasiweze kuleta bidhaa zile wakulima wetu wanaweza kuza. Ngwataniro ino ikoragwo igomithanitie arimi othe guku bururi-ini mari na matanya ma kwaririria maundu mwanya mwanya maria magumagira arimi. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.